So help me God. Akinywa muma wa ũtungata ta abitha mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya ithurano na mĩhaka Marjan Hussein Marjan nĩ ataũkĩirwo wega nĩ wĩra ũrĩa ũrĩ mbere yake na hathara ĩrĩa ũngĩrehera bũrũri ũngĩaga kũrutwo kũringana na mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo nĩ watho. Right away we're in the process of consolidating the register of voters. As you are aware that we just completed the enhanced continuous voter registration. We have still not also closed on the continuous voter registration, but at some opportune time we are going to close to allow us to do administrative work. Gĩturwa kĩa abitha mũrũgamĩrĩri kwa IEBC nĩ kĩmwe gĩa iturwa iria cirĩ ũrugarĩ mũno mwaka-inĩ wa gĩthurano. Andũ erĩ a ica ikuhĩ kũgĩikarĩra mainũkĩte na gĩconoko. James Oswago agĩkuruhanio na ngukumio ya ũcabithia wa maratathi ma gĩthurano, nake Ezra Chiloba agĩkuruhanio na kũnyabara gĩthurano kĩrĩa igoti itũgĩru rĩateanĩirie, na thutha-inĩ akiumũkanwo na mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ĩno ũrĩa wacokire kũmũingata. Marjan eranĩire egwĩtemera njĩra yake ĩno tiganu. Mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Wafula Chebukati erĩire Akenya atĩ meharĩrie ma gĩthurano kĩnene merekeire kũrĩka thutha wa kandarathi ciothe cia bata kũheanwo. Kambuni ya KMPG nĩyo ĩhetwo wĩra wa bata wa gũthũrima register ya aikia kura na kũmĩtheria, wĩra ũrĩa yagĩrĩire kwambĩrĩria ihinda-inĩ rĩa ciumia 2. And the tendering was done before the 6 months commenced. And so in terms of timelines, the 6 months period is we are in time for the audit. Rũhonge rwa igoti naruo nĩ rwambĩrĩirie kũhe acirithania gĩthomo kĩgiĩ mawatho ma ithurano ũnyitanĩri-inĩ na IEBC, kĩrĩa gĩkũmbĩrĩrwo igũrũ rĩa gĩthomo kĩrĩa honge ici ciatũngirio nĩ ithurano cia mwaka wa 2017. The collaboration in this area of electoral reforms is most useful because we share our experiences as people who determine disputes, the challenges that we encounter. IEBC yugĩte atĩ nĩ ĩrathuthuria mĩario ya ũthogi wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 na njĩra yarĩteithia ũhotani wa President Uhuru Kenyatta ĩrĩa ĩracokerirwo nĩ mũmbunge wa Gatũndũ ya mũhuro Moses Kuria. Mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege niwe warĩ wa mbere gũtuthũra meciria ma mũbango ũyũ na arĩ na cira mbere ya IEBC ũrĩa wambire kũrũgamio arwara. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.